Thikũ ĩmwe mbere ya kĩgomano kĩa ajumbe a kĩama kĩa ODM gĩtabanĩtio nĩguo gũkindĩra mutongoria wa ODM Raila Odinga ta mũrirũkia wa bendera ya githurano-inĩ gĩũkĩte. Kanju nene ya kĩama gĩkĩ nĩ mũhĩtũkirie gukahuranira gĩturwa gĩkĩ arĩ kũringana na watho wa ciama hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũtabanirio ũmũthĩ gũkũ Nairobi. That the Right Honorable Raila Odinga be the ODM nominee for presidential candidates under the Azimio la Umoja coalition party. Will as of that opinion say aye? Thengia wa kũmũhĩtũkia gũkarirũkia bendera ya ODM Kanju no ningĩ nĩ mũhĩtũkirie gũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrugũrio mũthenya wa Kiumia. Mendekithia marĩa rĩu matanyĩtwo kũhĩtũkio nĩ kĩgomano kĩa ajumbe a ODM rũciũ nĩguo kũhingia mendekithia mawatho wa ciama. Together with Jubilee to form the Azimio la Umoja. And we're inviting other parties to join Azimio la Umoja. So today you have just nominated me as an ODM candidate for the Azimio la Umoja. Other parties don't want to join are also free to nominate their candidates for Azimio la Umoja. Kwamũrwo kwa Odinga na kũrĩ ũguo gukinyaniire thutha wa mangavana Hassan Joho na Wycliffe Oparanya kwiyeheria kihitahitaniro-ini gĩa gukahuranira utongoria wa bururi kuria maratanyĩte kũheo tigiti wa ODM makiuga nĩ meharĩirie kũnyita mbaru Odinga nginya maiyũkie ũhotani. Your Excellency, there is absolutely no way that some of us will even have an iota of doubt that this is the moment for you. And therefore we commit with all that we have and all that we can, with all the zeal we can provide going forward, to ensure we deliver this presidency to you kwa kifua chetu. I'm formally withdrawing my bid today in support of Raila Amolo. So tomorrow we're going to have our National Delegates Convention. Jubilee will have its National Delegates Convention also tomorrow. We will attend both of them. And eventually we'll make resolutions which will finally be taken to the other meeting which we will have, which will now be the culmination of the Azimio la Umoja movement. Agĩtĩkĩrania na itua rĩa kwamũrwo Odinga augĩte nĩ eharĩirie gũgatwarithia bũrũri na mbere kuma harĩa President Kenyatta akahũtigĩra makĩria nĩguo kũhotithia ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ikoretwo igĩtabanio nĩ thirikari. We go back, carry the message that the journey has started. The journey has started. I've been telling people that this country needs another revolution. The first liberation. Thutha wa gũkindĩrwo nĩ Kanju nene ya ũtongoria ya kĩama kĩa ODM gukahuranira ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, rĩu ũrĩa ũtigarĩte nĩ itua rĩrĩ rĩa gũkindĩra Odinga kũhĩtũkio nĩ ajumbe a kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgatabanio mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Kakamega TV kuma Bomas of Kenya, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.